Mbirarũ cia Kenya KDF cigithiaga na mbere gucoka bururi-ini kuma bururi wa South Sudan kurumirira watho wa President Uhuru Kenyatta. Uteti uria uthiururukite gucoka kwa mbirarũ icio naguo ni uthiete na mbere gwakiriria. Mutongoria wa CORD Raila Odinga riu arauga President Uhuru Kenyatta atuire itua riu mugaru na katiba. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Raila augite kuringana na katiba bunge ya bururi noyo tu ena hinya wa kuhitukia itua ria gutuma mbirarũ bururi-ini wa nja kuhoya uteithio wa mbirarũ cia kuma mabũrũri ma nja ona kana gwatha mbirarũ cia KDF cicoke bururi-ini. No ateti a Jubilee matongoretio ni munini wa President William Ruto makoretwo magitetera itua ria president makiuga we eta president na komanda wa mbirarũ ciothe cia bururi ena kihoto gia gutua itua ta riu. Kama wewe ni mwanasiasa, kwenda ongea mambo ya siasa, wachana na mambo ya jeshi, kwa sababu commander in chief ako na haki ya kusimama na kutetea haki ya askari wake. That is his first and foremost responsibility. President athire mbirarũ iria ciarĩ bururi wa South Sudan gucoka Kenya thutha wa komanda wa mbũtũ ĩyo Lieutenant General Johnson Kimani Ondieki gutigithio wira ni mwandiki munene wa urumwe wa mabũrũri UN Ban Ki-moon. Lieutenant General Johnson Kimani Ondieki atigithirio wira akirikana ni aremirwo gutereba mihang'o ya mbirarũ icio bururi-ini wa South Sudan, undu uria wirikanaga ni wacũngĩrĩirie ikuũ cia raia a bururi ucio. Uhuru augire kumenereria utongoria wa Kenya mihang'o-ini iyo tiguo gugutuma thayu ucoke South Sudan. No Raila augite president atuire itua riu ena marakara ategwiciria maumirira ma itua riu ta ati mbirarũ cia KDF riu ni cikwaga uguni uria cironaga ciri South Sudan ari hamwe na kigina kiria maramukagira kiria kiracokaga gigoka guteithia bururi. Raila ningĩ augite mbirarũ cia Kenya ni cigute umenyo wa wira wa kugacirithia thayu, umenyo uria mbirarũ icio cigiaga kugerera wira ta uria cirarutaga ciri South Sudan. No rũhonge rwa mohoro rwa mutongoria wa bururi niruo PSCU ni rucokeirie Raila na kuga gutire watho itua ria president riagararite. Rũhonge rũu ningĩ rugite president atuire itua riu kuringana na gicunjĩ kia 240 gia katiba thutha wa itua riu kuhitukio ni kanjũ nene ya ugitĩri bururi-ini. Ndũmĩrĩri ĩyo ningĩ yugite mbirarũ cia KDF citiarĩ South Sudan ni ũndũ wa marĩhi o tiga kugacirithia thayu bururi-ini ucio. Ndũmĩrĩri ĩyo ningĩ yugite Raila agĩrĩire kwaria ma na gutiga gutukania mũingĩ. Mbirarũ ciothe makiria ya 1,000 cia KDF iria cirarĩ South Sudan nicio cigucoka Kenya kuria mekuheo mawira mangĩ gũkũ bururi-ini. Maina wa Wairegi, Inooro TV.